Gĩkĩ arĩ kiumia gĩa kerĩ kuma arutani a yunivasĩtĩ mambĩrĩrie mũgomo wao na gũthararia mathomo yunivasĩtĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Rĩu Ministry ya Labour nĩtacũkĩtie ikinya rĩa kũgĩa na mũcemanio na atongoria a ciama cia UASU na KUSU. Akĩaria thutha wa gĩikaro gĩkĩ, Minister wa Labour Dr. Alfred Mutua augĩte nĩmaiguanĩire gũthugunda kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkuruhania ministry itiganĩte na magĩa na gĩikaro mũthenya wa rũciũ. Muoroto arĩ gũthugunda mũtaratara wa ũrĩa megũcoka wĩra, wona thirikari ya mahe maũndũ marĩa ĩkũhota gũkinyanĩria kwa ihinda rĩrĩ. Nimewasikiza, nimeongea pia na ndugu zangu pamoja sana waziri Ogamba wa wizara ya elimu na viongozi wengine, na tukakubaliana kwamba lazima huu mgomo ukomeshwe. Lakini huwezi komeshwa tu hivi kiolela. Lazima ukomeshwe kwa mpangilio. Na tumekubaliana kwamba huo mpangilio lazima uwe na vikundi tofauti na watu tofauti kutoka maeneo tofauti ya serikali kukaa chini na hawa viongozi kuweza kusikizana ni nini ambacho tunaweza kufanya. Mutua augĩte wona maiguanĩra na mũgomo thire no gũgũkorwo na cikaro cia kwarĩrĩria ngirimiti ĩrĩa ĩrĩho ya mwaka wa 2021-2025 nĩguo kũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũra. And then thereafter we are going to set clear timelines on negotiating the CBA. And I'm going to also be writing to my colleagues from all the ministries that we don't want to wait until the last minute to negotiate CBAs. And if there is a chance where you know that the CBA cannot be implemented because of budgetary constraints or other issues, this needs to be tackled much earlier. Mwena-inĩ wao UASU na KUSU maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kĩhonia nĩgĩkuonekana, ĩndĩ magakinyĩrĩria mũgomo no ũgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa mekũiguanĩra na thirikari. By tomorrow we sit and look at what it is that we call in labor the low-hanging fruits. If those low-hanging fruits are agreeable, then it is possible for us to go ahead and perhaps look at ending the impasse. But dawns throughout the country, you know the motto of this strike: strike until we strike a deal. Once we strike a deal, I will tell you when to resume duty. So, you are the ones who came up with the motto. Let us live to our motto. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.